Iri ta njira ya arimi a iria kuhota gwikoria kumana na urimi uyu ni moritio moke hamwe na mathondeke thothaiti ciao iria mari iramataga o ene. Ataramu wa maundu ma kibeca kuma bengi ya Cooperative nio matarite arimi ayo uguo ni undu wa Olkalau Dairy gukorwo iyandikithitie ta kambuni ya muingi undu uria ukoretwo kiuma arimi mieke ya kuhurwo njeki ni thirikari. Ithuĩ tũrete kai mũtangĩcokanĩrĩria arĩmi maingĩre matuĩke a cooperative society nigetha mũingĩre mũnyitane na arĩmi arĩa angĩ to become part of the movement. Bona nigetha mũkaba mũrĩ cooperative mũthiĩ Nairobi minister wa cooperative ya kũmũhika yothe. Muikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kambuni ĩno ya iria ya Olkalau Dairy Samuel Irungu augĩte kambuni ĩno ĩkoretwo ĩgĩtungatĩra arĩmi makĩria ma 3,500. Tũkũgomithanĩtie arĩmi aitũ nĩgetha marĩrio nĩ Cooperative Bank igũrũ rĩa marĩhi ma iria rĩao rĩrĩa marehire ndĩri itũ February, March na April na matirĩ marĩhwo. Twakĩaranĩria na bengi twaiguithania atĩ kuma mũthenya wa rũciũ tukuriha arimi na mutaratara. Ni urimi witu nikuo tukoragwo tugitegemera koguo ria mateguturiha no tukaigua tukihinyiririka twina ciana turathomithia. No na kuri uguo Irungu augite kambuni ino ikoretwo na ihinda iritu gukinyerwo ni uteithio wa thirikari kuria riweranire kugia na giikaro na arimi niguo monio bata wa gukorwo mandikithitie kambuni yao ta thothaiti. Tutino na handu twahinyiririo tondu bata witu ni ndĩri thie na mbere maundu maitu kana urimi witu ndukahinyĩrĩrĩke uthio na mbere. Bata uko tukienda gucokia mubango uria wa president wate no nginya andu aria methi muno manyitithanio na waragania na wira transparency nigetha mahote gukinyirwo ni maundu maria marendwo moke kuri Hustler Nation. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri.